muthenya wa umuthi guthoma thiini wa thamaki wa mbere thiini wa First King athamaki wa mbere ithatu kumagia muhari wa 17 gaka ni karogano twi muno makiria gaka ni karogano twarathoma muno makiria no ni hari kaundu ngwenda unyite muthenya wa umuthi mariko maraiga atiriri na kiumwe kira muthamaki atiriri mwathi wakwa ni na mundu uyu wa njari tuturaga nyumba imwe na nie ndiraciarire o kuu nyumba turi onake na riri thutha wa mithenya iri ndarikia guciara ri nake aracoka araciara turari kuu nyumba ithueri gutari mundu ungi nake mundu wa nja uyu ri arakomera kana gake utuku karakua aragiukira kuri otoro diotoro aroya kana gakwa arakeheria hari nie arathi aragakomia hari we mwene arakomete aracoka aroya kau gake gaku aragakomia hari nie na hau niho ngomba gutigira muthenya wa umuthi ngunda kwari uhoro wigie andu aria makoragwo mari toro na ngeri uhoro wigie toro kwari uhoro wigie toro wa kiroho Biblia yuga atiriri mutumia uyu netumia ri makoragwo nyumba imwe na mutumia umwe agikoma agikomera kana gake ugwati wa gukoro wi toro na muno makire toro wa kiroho ni ati ni uraga kirathimo giaku ni twaragia muno uhoro wigi gucenjanio kirathimo no ni ngwenda umenye ati mutumia uyu wa mbere uyu wakomeire kana gake agakomeire na agikoraga tondu ari toro na koguo hindi ria wakorwo ukomete utaiguite thiini wa thi ya kiroho ni kuri maundu makuaga na kio ungi gagicoka kauga atiriri na hindi ria roni ni arogaga keri aroka arajenjeria na koguo toro kiria wikaga ucindanagia irathimo cia mundu no gacoka ukoraga irathimo cia mundu na nitio koraga atiriri ati ni mwarathimwo na mundu umwe rita rimwe kana irathimo cianyu nicio kana rita rimwe no gakora mundu ungi kirathimo giake ni kiagacira muno gukira giake tondu Biblia yuga marathimitwo kana mahete mwana ihinda rimwe ndenda kuriria muthikiri wa Ino Revem muthenya wa umuthi rucini rwa muthenya wa umuthi reke tu go challenge hanini no wega tukira toro Biblia yuga thiini wa Mathayo 13 muhari wa 25 hindi iria andu makomire muhuri wa mbeu ni okire akihanda mbeu iria njiru gatagati ka mbeu iria njega ni andu ikana muthenya wa umuthi magiuga ni wakarwo ni njirigita kuhoya na kwaraniria na Ngai muno makiria ni wakarwo ni njirigita guthi haria kirima-ini kwihinga kana maundu macio tuonaga ta matari na bata kana maundu macio tuonaga ta matarutaga wira muthenya wa umuthi ndoka tu gukuririkania ta mugambo wa ithe witu tu ati no wega kwaga gukoma no wega guikara wiiguite no wega guikara ukihoyaga no wega guikara ukiraga Ngai maundu makwa niwe ndakwihokera na njira ya gukorwo ati nduri toro ni kuga ati no uraikara ukihoyagira ndiwe kana ni wiguire maundu maria cohia twirire maundu ma kumakania maundu mamagi marakora a Kristiano maundu marakora mundu tani nawe na koguo ni undu wa gukorwo ati maundu macio marakora nduri kiria ngikuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi ni wikare wiiguite ni wikare ukiragia na Ngai witu Biblia yuga hindi ria Jesu ari guku ni athia kirima-ini akahoya matuku 40 we nawe ri wagikara uguo niki wakiheirwo kirathimo gakana wakiheirwo kirathimo kia wira wakiheirwo kirathimo kia mucii wakiheirwo kirathimo kia biacara yo yaku wakiheirwo kirathimo o kiu wina kio ucoke wende gukoma niki ririkana hindi ciothe hindi ria wakoma kirathimo ni gucindanio gicindanagio hindi ria wakoma kirathimo ni kiyagwo hindi ria wakoma kirathimo ni kiuragagwo na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ngwenda tu gukuhega challenge kanini ndirarega ni uhoete no ukirohoe ringi ndirarega ni uhoete muno no kehinga no wega umenye ati wikarage wiiguite tondu riria riothe ugakoma ni ukanji kuona maundu maku ta matarathi wega riria riothe ugakoma ni ukanji kuga ni ndirathirirwo witu wira-ini no ni gukoma ukomete thiini wa toro wa kiroho gukena na kurathimwo ni andu aria megwikara meiguite thiini wa Kristo Jesu.